Ng'ang'a ũrĩa ũnanagio ta komanda nĩ akenya nĩerĩte arũmĩrĩri ake metheme gũkombaga mbeca na thimũ tondũ ũndũ ũcio ũmaigaga haraihu na Ngai. Ng'ang'a augĩte ngombo icio ciarehirwo nĩguo matikanonene na Ngai ahete mũkana ndakanaigue mũndũ ũkombete Fuliza thĩinĩ wa kanitha wake. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩriga kĩingĩ mũno kuona atĩ mũhunjia ũgwĩtwo Pastor Ng'ang'a nĩaragĩkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ta ici gũkorwo akiuga atĩ mũndũ ndagĩkorwo agĩburiza mũndũ ndagĩkorwo ena ngombo o yothe thĩinĩ wa kanitha yake na ndakanaigue mũndũ agĩkoragwo agĩburiza tondũ kũu nĩ gũikara haraihu na Ngai. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩruta maoni ngũrani ngũrani na ta ũyũ agĩkorwo akiuga ũũ Alicia Key akawa tunaomba msamaha, tutakopa tena. Wewe beba mzigo ya mahitaji yetu yote na sio tafadhali. Na Julius Gitau akawa this is very inconsiderate and insensitive of him. Unfortunately, there's a likelihood that same Fuliza money he is condemning is what has sustained him and his ministry. Mtu akishiba afunike tumbo. People don't Fuliza because they want, they Fuliza cause they are in lack. Things are terribly bad for many people in this country. Na Grace Muigai akawa but let me tell you for sure he has a point, isipokuwa ni vile anaielaborate vibaya. Ukikopa mara moja utaishi kukopa, unalipa, inafika place unaanza kuenda kwa M-Pesa za yenyewe unawekewa, then unakopa tena unarudishia M-Pesa. Hiyo pesa ina interest, remember utakuwa its slave, kukopa kulipa na hakuna venye utasaidika. Mimi niliziacha zote na sijai kosa, but before nilikuwa them slave. Mungu atusaidie na atufungue macho. Na Ariel Derry tukiharaka, I think he has a point because when you have nowhere to turn is when you see God. Na mundu gwitwo Rose Githuka akawa ndukwenda andu makombe no maga ona mahingirwo nyumba ndungimateithia kuriha. Na Njoki Murigi akauga ucio ni ukombo, ukifuliza mara ya kwanza basi milele na milele utaishi huko. Na Charity Mushiri akauga na akiombwa house rent anaambia mshirika aende police station unewana. Na Rose Kariuki agakorwo akĩandĩkwo ategwĩtĩkĩra akauga juzi aramendagĩria mĩgate na ũrĩa ũtarĩ akamũkombera, mbona yeye hakukataa mkopo. Na rĩngĩ Ngiwa akauga pia mimi nitasema kama yeye sio kwa ajili ya kukosa kumuona Mungu, lakini hiyo Fuliza siwezi taka kuiona tangu nitoke, nimeona change. Na Karis Kariuki akauga areciria ũrĩa atunyaga andũ agakorwo na mbeca nĩguo andũ othe makoragwo nacio. Na mũndũ gwĩtwo Simon Mwaura agĩkorwo akĩandĩkwo I used to like him, now he is overdoing it. Na Jacqueline Njeri akauga woi ng'ombe Fuliza ngai woi ng'ombe Fuliza ya 200. Na Kahiu Irongo akauga hata mimi yangu kama uko na Fuliza usikuje, hata mimi kanisa yangu kama uko na Fuliza usikuje. Na Sonia John akauga yangĩkorwo ũgũthiĩte kanitha gwake na ndũrĩ na cash na roho nĩ arakwĩra ũburize o hothe hau naho atĩa. Na mũndũ ũgwĩtwo Laxi Smartly akauga wahũna humbĩra nda ũngĩkorwo nĩ ũgũkombaga nĩ gũkorwo menacio matikombaga nĩ gũkorwo menacio. Na Timothy Mũgo akauga this is very true, always wait for the Lord, don't run for before mikopo ni straight tupo. Na Nyambura Esther akauga ndakĩmahe mbeca matige gũkomba andũ makagie na andũ maihũraga kũu, niĩ mũndũ ndangĩnjĩra mbeca ciakwa ona Fuliza no niĩ ngarĩha, mũndũ ndangĩnjathĩra mbeca ciakwa tondũ ona Fuliza no niĩ ngarĩha. Na Goodman Wanjige Albright akauga he's right. Na John Kama akauga anataka watu maskini ndio watawale vizuri. Na Jesse Tajiro akauga I heard him saying Fuliza, kumbe ni Fuliza. Na Steven Kamau akauga ni hũni ĩragũthia na ndũgacoke kũrĩa mĩhothi ya washirika na wa ukoroku mũingĩ. Na Agnes Munyegi akauga uzee inamsumbua huyu mzae. Na Lucky Nyambo akauga na magira cia nyũmba akamaruma, na magira cia nyũmba akamaruma. Na Sexy Kango Kago aikia mũho wake ategwĩtĩkĩra akauga the other day he told one of mfuasi that he should not go there and complain about lack of rent, instead she should report Central Police. I pity those who go there. Na Jennifer K Maro akauga I salute him truth heart. Na Mishek Mishek akauga thimu thiri na Ngai gũtirĩ handũ ciraingĩrana. Na mũndũ atĩ akauga na mimi nikikosa kutoa sadaka asiwahi niuliza. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno ya mũhunjia ũgwĩtwo Pastor Ng'ang'a ũrĩa agĩkorwo akiuga atĩ mũndũ gũkorwo agĩkomba aragĩkorwo agĩikara haraihu na Ngai, na agĩkorwo akĩra ashirika ake othe mũndũ ndakanagerie gũkorwo agĩkomba thĩinĩ wa kanitha yake, ndakanagerie gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kanitha yake ũngĩkorwo ena ngombo cia thimũ cia bengi. Akauga mũndũ ndabatairie gũkorwo agĩkomba tondũ nĩ egũkorwo agĩikara haraihu na Ngai. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ mwena wa YouTube kana mwena wa YouTube ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha tũgagĩkoragwo twĩ ikinya rĩmwe mbere. Naguo mwena wa kĩrĩa wa TikTok ũragĩkorwo ũgĩtũfollow ta Mwangi wa mohoro, ũgagĩkorwo ũgĩtũikia ikinya rĩmwe mbere, ũgagĩkorwo ũgĩ comment nĩgetha tũgagĩkoragwo twĩ mbere hĩndĩ ciothe. Nginya mũthenya ũngĩ, niĩ njĩtagwo Mwangi wa mohoro.